Ni ndakugeithia murata muthikiriria wa Rugarama na mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke ka Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngai no atutongoretie tha ciake no tugi wake thiĩte na mbere gũtũnyitirĩra na guoko gwake kũrinya gũgatũtongoria na hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witu arĩ ogocwo. Yes, mwaka nĩ gũthira ũrathira. November wiki yake ya mũico reke ngũririkanie atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũgathira tondũ nĩ Ngai ũgũkuĩte na Ngai agĩtũũraga tene na tene. Maandĩko moigaga igũrũ na thĩ nĩ igathira no arĩa mehocanĩtie na kiugo kĩa Ngai na Ngai ũyũ ũtathiraga gũtirĩ hĩndĩ magathira megũtũũra nginya tene na tene. Ngai witũ angĩrocwo tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa tũngĩrĩkia mwaka tũrĩ na hinya na ũrĩa tũngĩona ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrĩkie mwaka tũrĩkĩrĩrie maũndũ maitũ tũhana ta andũ a family, maũndũ maitũ tũhana ta andũ mararuta biacara kana ona maũndũ ma mũtũrĩre marĩa Ngai atũhete. Ngai nĩ atũhete ũtungata, agatũhe biacara, agatũhe mawĩra, tũngĩrĩkĩrĩria atĩa tũrĩ na hinya. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora na reke ngwĩre Ngai no aratũteithia na no egũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega tondũ gũtirĩ mwĩhoki Ngai ũkora nĩguo koma Ngai matwĩraga. Amen. Mũthenya ira nĩ tũronire atĩ rungu rwitũ nĩ kũrĩ moko ma tene na tene makorwo matũkuĩte. Nĩ karĩ Ngai ũtũkuaga. Ngai ũtuaga rĩrĩa twĩ na hinya, Ngai ũtũkuaga rĩrĩa tũrĩ ahũthũ. Ngai ũtũkuaga rĩrĩa tũrehota, Ngai ũtũkuaga rĩrĩa tũtangĩhota. Ndũkanakinye na wone ta harĩ handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũngĩhota ũtarĩ na Ngai tondũ nĩ Ngai ũgũteithagia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa mwandĩki wa Thaburi augire na tũtue ciugo ici andĩkire citue citũ tondũ arauga atĩrĩ nĩ kũrĩa Thaburi 124. Korwo Jehova ndakoretwo arĩ mwena witũ, Isiraeli nĩ mauge ũguo. Korwo Jehova ndararĩ mwena witũ rĩrĩa andũ matũtharĩkĩire nĩ mangĩatũmeririe tũrĩ muoyo. Rĩrĩa marakara mao matũrĩrĩmbũkĩire mũiyũro wa maĩ nĩ ũngĩatũhubanĩrie tũhumbwo nĩ nditi ya maĩ macio. Maĩ macereraga na hinya mũno nĩ mangĩatũthereirie. Nĩ mwandĩki wa Thaburi ũraiga atĩ korwo Jehova ndararĩ mwena witũ. Na ĩno nĩ attitude ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nayo tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mwaka. Meciria maitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana ũũ atĩ tiga Ngai ararĩ hamwe na ithuĩ maũndũ mangĩrarĩ maritũ mũno kũrĩ ithuĩ mwaka ũcio wathira. Tiga Ngai aratũteithirie rĩ tũtingĩatobora, tũtingĩakinya hau tũkinyĩtie. Tiga Ngai aratũteithirie rĩ tũtingĩaumire thibitarĩ ĩyo, tũtingĩa-escape mũtino ũcio wa barabara. Gũtirĩ ũndũ tũngĩahotire. Tiga Ngai aratũteithirie maũndũ mangĩrarĩ moru gũkĩra ũrĩa tũreciria. Nĩguo mwandĩki wa Thaburi aratũririkania. Na nĩ wega ona ũkĩrora mũtũrĩre waku, ũkĩrora ũrĩa maũndũ makoretwo mahana mwaka ũcio wĩ wothe, reke meciria maya makorwo me thĩinĩ waku atĩ maũndũ mangĩrarĩ maritũ. Nĩmenya nĩ warĩ na mĩoroto ya maũndũ marĩa ũngĩendire kũhingia mwaka ũyũ na warora hihi ũratara ũkona nĩ kamwe kana twĩrĩ ũrahingirie na ũrarĩ na mĩoroto ta 20. Reke ngũririkanie my brother na my sister, tiga Ngai ararĩ mwena waku ndũngĩrahingirie. Na hau no wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Isiraeli nĩo maraiga atĩ ko Jehova ndararĩ mwena witũ, Isiraeli nĩ mauge ũguo. Ko Jehova ndararĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa thũ iratũkĩrĩire, rĩrĩa maĩ marakara maratũkĩrĩire mahana mũiyũro wa maĩ. Nĩguo mwandĩki wa Thaburi arauga atĩ nĩ kũninwo tũngĩraninwo. Ũguo nĩguo arauga atĩrĩrĩ atĩ Jehova arogocwo o we ũtatũrekereirie tũtambũrwo magego mao. Ithuĩ tũhonokete ta nyoni ihonokete mũtego-inĩ wa mũmĩtegi. Mũtego nĩ unangĩtwo na itũhonokete. Ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova we mũmbi wa igũrũ na thĩ. My brother na my sister, maũndũ mangĩrarĩ maritũ makĩria. Cokeria Ngai ngatho hihi nĩ ũndũ wa maũndũ macio marathiaga na mbere thĩinĩ wa relationship yaku tondũ mangĩrarĩ moru makĩria. No wĩgocũria na rĩrĩ rwĩmbo rũragwo taraga irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Cũthĩrĩria wone ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ũngĩgĩa na attitude ya gũcokia ngatho ũka mũico wa mwaka, my brother na my sister, no wone wega wa Ngai no ũtugi wake igũrũ rĩa maũndũ marĩa agwĩkĩire,
iguru rigi guguthara kuria gutharite, iguru provision iria kwete indo iria ukoretwo ukibatara, na iguru rigi bara akurwirire no ugatuika wa kuhotana au ukinyite ni Ngai ukuhoti oni undu ungihota no ni kuri Ngai ugukuite toria tonire muthenya wa ira, na nikio no tugete mwandika thaburi ati tiga Ngai arari mwena witu ni tungirahota. Nguga Ngai wa muoyo kurathime agwike wega na agutuge wirathimo na ni thengio muno muno ni undu wa time yaku. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Jesu ni gutwariria na guturirikania ati tiga urari mwena witu maundu mangirari marito makiria, tiga uratuteithirie Mwathani maundu ni guthuka mangirathukire muno makiria. Ni turagutia na tugagwiria ngatho ni gutumiria na kiugo giaku. Ni ndahoya my brother na my sister ati magioka muthia wa mwaka ona reflect maundu maria mahanikite mwaka uyu, Mwathani no makinye handu na mauge ati tiga Ngai arari mwena witu tutingirakinyira hau tukinyite. Ndahoya uhotani waku na tha ciaku ituike cia kumuonekanira, umeke wega no matuge ni thengio tondu ni mekurikiriria mari na hinya na marikiririe wega tondu Ngai uria umuteithagia ari hamwe nao na ndari hindi akamatiga ona kana matirike. Twagutia na ni twaguria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega wikirathimo ni gwendete my brother na my sister. Ni thengio muno ndu akunyitana hamwe nani. Komenti ciaku ona gucia message ni twike kirathimo hari mundu. Ngai agwike wega na agutuge na ni thengio muno ni ndu time yaku. Asanti. Thank you.